O ta mataũni mangĩ marĩa manene, ũngĩthiĩ taũni-inĩ ya Embu, ndũngĩaga gũkora anake aya arĩa wĩra wao nĩ wa gũkua mĩrigo na matambũrĩkanĩte mũno ta beba. Ona thengia wa wĩra wao matikoretwo mahotete gwĩkũria na njĩra nene, makiuga kĩremithia kĩnene gĩkoretwo arĩ wagi wa ibandĩ. Nĩtũkoragwo tũkĩhĩtũkĩra mathĩna mengĩ nĩ gũkora mũndũ ndena kĩbandĩ. Wabata gũkora customer nĩ arenda gũgwĩkĩrĩra mbia thimũ ũrĩ no ndwĩna raini angĩ gwĩkĩra mbia icio, ũgakora yani nĩ ũrathĩnĩka mũno ũkĩgacaria barĩa gũgwĩkĩra icio mbia. Tũkoretwo twĩna meciria ma gũthondeka gĩkundi vamwe no gwĩtũma ũndũ tũtũgucagia thutha nĩ gũkorwo andũ amwe matina ibandĩ, nĩ gũkorwo amwe etũ nĩ makoretwo maina ivinda iritũ mũno, maciarĩrwo avoguo matianona aciari ao, no magakorwo rĩu nginya birth certificate matianabatithua, matiengĩra cukuru. Nĩkĩo MCA wa Kĩrĩmarĩ Ibrahim Swaleh anyitanĩire na wabici ya woithania wa ibandĩ gĩcigo-inĩ kĩa Embu ya ithũĩro kurehe motungata ma wĩyandĩkithia wa ibandĩ kũrĩ anake aya. Vijana wa beba ambao tulikuwa nao hapa leo ilikuwa kama 670 na kitu ama 70 takriban, na kwa kweli ukiangalia 10% vijana kuanzia 171 na ama zaidi walikuwa hawana vitambulisho, na ukiangalia wengine wamepitisha ule umri wao. Kwa hivyo bila shaka ni kumaanisha ni jambo ambalo limekuwa likiwasumbua. Tuya kuandikithia antuma beba fraternity magwata ibande nyonto aingi mao matena ibande kwe maria matere ibande na matikumenya namba ya ibande mange ni makumenya lakini matiandikithĩtie ibande. Afitha Margaret Muthoni augĩte aingĩ anake aya marĩ na maratathi marĩa mabatarĩkanaga mũndũ akĩoya kĩbandĩ na arĩa matari augĩte nĩ megũteithĩrĩrio kũmona. Tũrenda kũmenya mũno ketho mena documents cia kwĩyandĩkithia nacio. Aingĩ menacio kwoguo no ka tukamonereria bura makarutha nĩ kenda tũgwata documents iu, birth certificate kana school leaving certificate na ibandĩ cia aciari kana guardians. 82 nitaga kĩbandĩ na rĩu nĩnatuĩka nĩngũbeba kĩbandĩ, nĩnagera tondũ nĩngũbeba kĩbandĩ ĩni gabata kũndeithia bandũ twatigirwo tũyanĩrĩre mathĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo nĩtarĩ na kĩbandĩ. No ũguo tũreteretwe thirikari bakuve natue nĩtwona nĩtũratetheka na nĩ ũndũ wa bata mũno, ũguo nĩtũracokeria thirikari ngatho. Ingi customer nĩ arenda gũkũva wĩra agacoka agĩtigira gũkũva wĩra tondũ nĩ arona ta kongĩũra na mũrigo wake. Rĩu tũkaugaga aingĩ ũguo tu ũgucari atwĩkĩra nĩatwĩka wega mũno tondũ nĩtwabota gũkena twĩta andũ a beba. Hakĩrĩ ũguo anake aya nĩ marathingatwo meyũmbe ikundi-inĩ cia gwĩkũria nĩguo mahote kũgunĩka na motungata na tabarĩra cia thirikari cia kũhũra njeki ikundi cia yuthi. Tunataka hawa vijana pia waanze kufanya zile vitu tunaita income generating activities. Kwa hivyo tumewaweka katika vikundi, tumewasajili katika vikundi tofauti na hizi vikundi tutahakikisha tumefanya kitu tunaita empowerment. Thĩna ũngĩũgũmĩire anake aya nĩ mĩrimũ ya gĩthũri na gũturwo nĩ ng'ong'o. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.